Ndikura tumia thayu nginya kwara ari uri ingira kwa akaro na akaro gekushi athire asa akaruta kijini kiu gekagwa na hari akiana muthuri arorogwa kora tari ngoma iri uriri yagicokia tonya handu akore mundu umiraga wira agethamba ekira kakuo karona through na bra imachete na ingi ci muhuro wa riua na mundu ucio niwe arakurugira ta ciana ni ikomire yani arakiroga kuhiuhirio ahana oguo na agacoka ahana oguo muthuri ucio angihuriro thimu rikandira manyua nayo ti wewe kumuthera njohi ni kuthiera ndangiuma kwiki ndwarona wiki ndwaro no ndikota ukoro na nguo icio na icio ingitugaga very scaring t-shirt ginya ndaruku ha karigi gaka kaiguru ni kare kanirie na mwiri wayo body ya t-shirt na kamonya muga karaudi na ile kaneti na ina bisha ya Raila na kade kutosha na thutha ichungwa nuthu te chama ni chungwa ni wena nyumba githogidi kenge ora ugati agukire bu ukira tumia makomaga angiuma tha inyanya cio tukukuge to budo kiuga mataro buyuga kwa jabroti andu makauma mutumia goka hau uri ehumbite andu ara makinyaga thutha ara moka horeti nini ukigwa meta mutumia to soja nini soja ukigwa ati soja ni ajeri todo ena boshori frana yake ito kafuti regi woma na nenda inyanya ukarigo na umoriri olewe muthuri ogene ndo amatharau na kwa message arenda kuhe muthuri na muthuri ni oyo katha iria wa murathe kugite moka hingura aka make sure ni wa hingura gate na t-shirt nyandike ya ukimwi huwa kinya muthuri athoma ukimwi huwa ona tena guo hau ukimwi huwa te haha thutha pimwa ujijue fungua roho yako ongea iso tigo hau he message iratomo iso tigo cia ukomana cia tumia na nyua thuri nigetha mutumia ikare mucie ndimucokerera hanyua nini wakora wina besha ndithina waleti bishop wakora wina besha ci waleti-ini ni urukuraraga na waleti kana kuigaga waleti nyumba njiraga thuri atiriri wakinya nyumba iga besha icomokete hanini ru ucoka wige kibeti handu mamaro arona haha metha-ini ino iri uriri-ini kiigagwo gicomokete oguo bata ni ukorwo utarite Eure gukaigwa tawe ni cigana mutumia ucio angiukira guthi gukuhariria ahitukire one mbeca ha kibeti uguo ahitukire ya mbere ahitukire ya keri acione uguo aru araruga kuwa kiinaga anaweza bwana naweza bwana ti bwana uri iguru ni uyu uri haha ti horia wi iguru ni uyu uri tondu ware titijo na ndona muhe ona ndaragwitia no mutumia kuona gwe kindu ni aturaga kundu gwe kindu make your house kundu kungikarika thondeka kwanyu kundu kungikarika thondeka mucii kundu kungikarika we mutumia tiga kuiya muthuri ati muthuri ungianjirire ndonire tumura uria mucemanaga muthuri agitumura igoti riake muhuko agikia bia na gukura ini na kuthini raini ngimuria nikio rikia bia na gwa kinjira mutungateri ndicikage na kuu tondu ona ndaga kuyomba no ndiriyo muci ni muciuri ko we muci ni muciuri ko we muci nditimutumia muthuri amenyo gona kega cihi